Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi akoretwo akĩĩranĩra kũrekereria ndũmĩrĩri ya kĩũteti ĩrĩa ĩgũthingithia ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũma wa ciugo ciake nĩahũthĩrire kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩa ANC kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũruta mwerekera mwerũ wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Kĩhĩri kĩa atongoria a ngathĩ itiganĩte rungu rwa kĩama kĩa UDA na arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa ANC Kiuma kĩonereria kĩa mũrũgamo na mwerekera ũrĩa ndũmĩrĩri ya Mudavadi ĩgũtanyĩtwo kuoya kũrĩa anĩrĩire ũnyitanĩri na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ. Hata hustlers wanahitaji uchumi bora na pesa mfukoni. On behalf of UDA and my team that we will work with ANC, we will work with Ford Kenya and all the other parties. Mudavadi ũrĩa ũkoretwo agĩkuruhania na ngwatanĩro ya Oka nĩonekire kũmĩtiganĩria ũmũthĩ kũrĩa hamwe na mũrunawe thĩinĩ wa Oka Moses Wetangula mahithũrĩtie nĩmakanyita itemi mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ hamwe na kĩama kĩa UDA na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, Western na kũrĩkĩrĩria gatagatĩ wa bũrũri. That the journey to bring this unity together has started in Bomas. Our next stop will be Wednesday in Nakuru County. And then Friday in Western Kenya. And then Saturday in Central Kenya. Mudavadi ũrĩa ithurano-inĩ igĩrĩ hĩtũku akoretwo akĩnyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra kũrutithania wĩra na Odinga rĩngĩ. Akiuga akoretwo arĩ mũtongoria ũtangĩhokeka kũhingia irĩko kana gũtĩa ũiguano wake na atongoria arĩa angĩ. This thing is neither an Azimio nor about unity. It is about the self-preservation of some cunning individuals. The patterns are only well known and predictable. Wamepoteza frequency na network. Today marks a turning point in the politics of the Republic of Kenya. Today marks a new page in the political discourse of our nation. Erĩa ningĩ nĩmokĩrĩire thirikari makiuga ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ gũthing'ĩrĩria atongoria kũiyũkia mũrũgamo ũmwe wa kũnyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa magwetete ta gũkorwo arũgamĩtio na kũnyitwo mbaru nĩ thirikari gĩthurano-inĩ. For the avoidance of doubt, the ANC stand, which I am privileged to pronounce, is that the specter called Azimio not an open when it comes to partnership. Criminal justice system cannot be weaponized to drive political narratives, to drive political programs, to erect political projects for purposes of making Kenya a preserve for those in power and those who wield authority. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.